Wabici nene cia rũhonge rwa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi, mwaho wa atongoria ngwatanĩro ya Azimio matongoretio nĩ ũrĩa ũrarĩ minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Eugene Wamalwa, ũrĩa warĩ gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni na Profesa George Wajakoya mekinyĩtie kũhũra riboti ya mĩrũrũngano ya ikereka rĩa kerĩ ĩrĩa ĩranĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. And the law also says atongoria aya maroiga marenda borithi gũkana mahe ũgitĩri ũrĩa magĩrĩire o hamwe na arũmĩrĩri ao na gũthengia kĩgwatio kĩa atĩ maabitha borithi matinamenyithio gũkũ magĩkũmithia borithi nĩ kũhamũrithia arũmĩrĩri ao makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori. You remember the regional commander claimed that we brought in the notice late. This time we have come quite early. There is no excuse for the police to rough up peaceful demonstrators. And police were obstructionist. They were obstructing the demonstrations and they were also disruptive. That is not their role in attacking unarmed citizens. So we have served the notice for Monday. We have served one for Thursday. Again, of course, they will say that Thursday is too far. They want to be served within the 72 hours. We will do all those things, but not because we want to take away our right, our constitutional rights to do what we should. But it's just because it is important to flow with the time for now. Nĩ mamenereirie mĩario ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ mwaho wa atongoria Kenya Kwanza makĩmĩkuruhania na president ũrĩkĩtie wĩra Uhuru Kenyatta na mĩrũrũngano ĩno. 2. The continued using of Uhuru as a scapegoat for all the problems that they have in this country must also stop. Their inability to govern cannot be wished away by just dragging in the name of Uhuru or Uhuru's family into it. And I also want to say this now, going forward. We are also calling upon the supporters of Uhuru, the followers of Uhuru, those who appreciated what he did when he was office, to also come out and state their position. Ona gũkĩrĩ o komanda mũnene wa Nairobi Adamson Bugei akamatha kũhũra riboti ceceni-inĩ ciothe cia borithi kũrĩa makagereria mĩrũrũngano ĩyo. at this level of mine, this is a regional command and whereby we dispense services to the police stations and the rest of the places. So therefore, in this matter related to the issue of Monday protests, it has to be served to the police station. Atongoria a dini ya Gĩithĩramu matongoretio nĩ mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali marenda Azimio marũgamie mĩrũrũngano ĩyo kiumia gĩũkĩte makiuga aya ya gũthararia mĩhang'o ya kwĩnyerekia kũrĩ etĩkia a dini ĩyo rĩrĩ merekeire thigũkũ ya Ramadhan. Kwa sababu sisi tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na sisi hatutaki fujo wala ghasia zozote zile. Raila afahamu ya kwamba huu mwezi ni mwezi wa ibada. Aache maandamano, ajiunge na situfunge na yeye. Azimio yongereire thing'a mĩrũrũngano yao makĩenda maũndũ mũgwanja mahingio nĩ thirikari arĩ hamwe na gũikũrũkio gwa thogora wa mũtũrĩre na kũhingũrwo kwa mĩtambo ya ABC. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.